Niwega nani gwira muthenya umuthi niwega wikare wihariirie tondu kirathimo gitiamukagirwo ni mundu ina nguo ya keha. Kirathimo gitiamukagirwo ni mundu wihumbite nguo ya kungania matigio. Kirathimo kiamukagirwo ni mundu wikirite nguo ya gucokeria Ngai ngatho, ya kumutugiria, ya kumwambararia, ya kuga niwe wagirire, ya kumuthathaiya. Nigatho kwi Mwathani tondu wa gutuhe mweka wa kuonana ringi, tumuthathie na tumwambarire na tugane kiugo kia muoyo, mugate mweru umete mariko-ini ma Jehova wa guka gutuhunia na gutwikira hinya mweru. Nitwiciritie uhoro wa gutua matua marumu, tugeciria uhoro wa kugia na utugi wa mwanya. Na riu muthenya wa umuthi kwenda guciria uhoro wa kwihariria, tondu tungikorwo utwite itua na uka experience utugi wa mwanya na wage kwihariria nigetha wamukire kira Mwathani akuhariririe, kira Mwathani akuigire, no muhaka wiharirie. Ruthu akirwo ni nyaciarawe wiharirie wega, nake agithagathaga yukuririkana matuko ma tene, gutuka ni muraumagara muthi handu guthi gwa tata wanyu kana gicagi kana handu hangi, mundu ararage haririe hakuhi arare na iratu nigetha ndagatigwo. Kwihariria, gwithagathaga, gwitua tayari, uguo niguo uhoro uria tugwiciria uhoro waguo muthenya wa umuthi. Na ithoma ritu tukurona thiini wa ibuku ria Ruthu 3:8-9. Utuko gatagati kindu gikihahura Boazi, na akihegarura agikora ni mundu wanja ukomete maguru-ini make. Kimuria atiri, ni wewe? Nake akimucokeria atiri, ni ndungata yaku Ruthu, tamburukia gicuri kia nguo yaku uhumbire, ni undu we niwe ungitumenyerera. Wiyurie, ni ndihariirie. Spectro Ngai mwenetha na mwenye utigitugo kumena tugakwambera tugagwita tikere kugia hamwe na ithi tukenena gukuri waku na tukehotha hariwe nigetha uturathime, nigetha witugire miturire-ini itu, na nigetha utwaririe tukenianite hariwe utugi na tha ciaku itu ikurukire, tukeneana hariwe nigetha tutue andu mehaririirie wega kwamukira irathimo ciaku. Mani mu mahoya maitu ma wĩtĩkio ni undu wa Jesu Kristo ceriwe Mwathani na ningi muhonokia witu. Amen. Ruthu na Naomi nyaciarawe makiaraniria kiambiriria gĩa chapter 3 ya ibuku ria Ruthu. Ni ukuona Naomi akira Ruthu, wiharirie mwari wakwa nigetha ngucaririe ucio ungitukura tondu niwe tukuhiriirie muno. Akimwira withambe na wihake maguta wega na wihumbe nguo njega, ucoke uthie na wike uria ngukwira. Niwega nani ngwire muthenya wa umuthi niwega wikare wihariirie tondu kirathimo gitiamukagirwo ni mundu ina nguo ya keha. Kirathimo gitiamukagirwo ni mundu wihumbite nguo ya kungania matigio. Kirathimo kiamukagirwo ni mundu wikirite nguo ya gucokeria Ngai ngatho, ya kumutugiria, ya kumwambararia, ya kuga niwe wagirire, ya kumuthathaiya. Ngai ucio ri wikire nguo ya gikeno na ya witikio nigetha wikare wi mundu mukenu tondu wi hakuhi kwamukira, tondu ni wirigiriire ni ukwamukira. Na ta uria mundu athiaga tandu akeharire nigetha ahote kumagara, ona ni wagirire ni kwihariria, uharirie ngoro, mwiri na meciria ati Mwathani ni egukurathima, Mwathani ni egugutuga, Mwathani ni egukwamukira, Mwathani ni egukunengereria. Kwihariria, ni wega wiharirie, tiga guteta, wiharirie. Tiga gutura ngoro yaku ina minyamaro nundu wa gwiciria uhoro wa iyo na ira. Tigana na maundu maira, amukira mo umuthi na wikare withiini wa Mwathani, wikare umwirigiriire. Ruthu akihariria, akihumba wega, akicanura njuiri, akihaka maguta, agikira manukato kuria kwagiriire, agatuika mwiritu muthaka na mwega, akiumagara. Na akinya hari andu aria magethaga ngano ya cairi mari
akirora nigetha aruranie Boazu haria arathie arithanie nake. Onawe niwe haririe wega, ni wega wikare ugicaragia meke ya kurutithia kirathimo giaku wira, ti kuhoya na guikara uguo, ti gwithagathaga na guikara uguo teiguite. Wiigue toria Ruthu, na ni amenyaga ndari na bata na aciangi. Uria ari na bata nake ni Boazu uria umite Bethlehem bururi wa Buthi nigetha oke akirithania nake, akiona haria athie gukoma ageterera akome, nake agicoka agithie akimuhumburia maguru na akiumbira na agikoma hau na agikoma. Ndo Boazu akiri toro no tuko gatagati thaa thita cio tuko. Boazu akihahurwo ni kindu agiukira aikora mundu ukomete maguru-ini make. Hau thaa irio kirire niho hena bata muno transition ya kuma muthenya uyu nginya uyu ungi. Ndukuingira muthenya mweru wina ngwihariririe wega uri urakurathima ateiguite. Ni undu ungiingira kirathimo kia muthenya mweru mukurathimi atari hamwe nawe. Koguo Boazu no muhaka ngiahahukire transition ya kuma ira nginya umuthi, nigetha Naomi, nigetha Ruthu uhoro wake ukinyanire, nigetha Ruthu uria atarĩtwo ni Naomi nyaciarawe ukinyanire. Boazu agiukira, na tondu Ruthu ni eharĩrĩirie wega Boazu, ona mwarĩirie muthenya, ona marianĩire, ona murorete, ndamumenyire. Wehumba nguo ya gikeno, wehumba nguo ya guthathaia Ngai, wehumba nguo ya kumutugiria, ndurimenyekaga, urionekaga we mundu totally different. Koguo ni wega aratakwo thiini wa Mwathani, ni wega we muru na mwari wa ithe witu wehumbe nguo ya gikeno, na wikare we mukenu, na wikare ugitugagiria Ngai, na wikare ukimwambararagia, nigetha umeira uingire umuthi, ume kungania uingire kirathimo-ini, ume thina-ini na uingire utonga-ini. Nake Ruthu akimucokeria, nini ni ndungata yaku Ruthu, tamburukia ithagu riaku ria ugitiri iguru ritu, nie na ciara wakwa, nie na my mother-in-law uke utugitire no tumenyerere, tondu we nowe ungitumenyerera. Koguo ni wega umenye no Mwathani ungikumenyerera, ti mundu ungi. Koguo mwihoke, no mwirigirire, no mutanye, no muthaithe, no mwire ni ndihariirie kwamukira ugitiri waku, ni ndihariirie kwamukira irathimo ciaku, ni ndihariirie kwamukira ritwa riaku, ni ndihariirie gutwarana nawe, tondu ni nduite matua marumu, ningite no tugi wa mwanya, ona riu no ndithagathagite. Tigairio handu hamwe hakwamukira, ndi tayari, ndi murathime, ni ndithagathagite humbira, ni ndithagathagite gitira, ni ndithagathagite tumenyerere ni na andu akwa. Koguo kirathimo ni giaku, na aria mwitanitio nao matha kirathimo kiu, nigetha onao marathimwo wega, withagathage, wiharirie, witue tayari. Reke ituhoe. Ngai mwenetha na mwene utugi, hariwe niwe tukuiga, tondu Mwathani turathimite no gatwika wega, na Mwathani tukiingira muthenya wa umuthi, muthenya mweru, muthenya wa irathimo, tutirikara twithagathagite kwamukira kirathimo, nigetha twethagathaga tukorwo twi tayari, kirathimo gitigatukore tutehaririirie. Igwira ihoya-rini tugukuhoya na witikio ni undu wa Kristo Jesu uciarĩwe Mwathani, ona ningi muhonokia witu. Amen. Ni wega wikare wihariirie kwamukira kirathimo, na riu no kumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene utugi no tanarotura mwendete na mutire githithi giake. Ngai ucio mwene thairia nyingi arotumuthi wake umworere ningi amukinyagirie thayo wake, naguo thayo wake utangegereka uria utari urokorwo ikaritie ngoro cianyu na meciria manyu namo, nigetha muikare mwihariirie matuko mothe kwamukira kirathimo kia Ngai, na kirathimo giki ni kianyu aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen and amen. Mwathani akwende na uikare